Ngatho cia mwanya ngakwamũkĩra na njĩra ĩgwete ũmũthĩ tũkĩrĩ mũhaka-inĩ wa kaũntĩ ya Nyandarua na Naikuru, na haha nĩ Ndũndũri Center harĩa harĩ na tabarĩra ĩmwe ya thoko ĩrathiĩ na mbere, na ngorwo ngĩaranĩria na amwe aikari a gũkũ nĩgetha tũkĩigue hihi mawoni mao megemainie na ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ mao. Njĩtagwo Douglas Ngure wa Tomu kuma itũũra rĩrĩ rĩa Mĩrangi-inĩ. Wa mbere nĩ kuga tũrauga tũkera thirikari nĩ cokete thutha mũno tondũ project iria ciothe yatwĩrĩire ũhoro wa thoko ciothe nĩ irũgamĩte, ona tũrarigwo atĩrĩrĩ ciĩranĩro ici karĩ cianakũ. Ũhoro wa thoko ya Mĩrangi-inĩ, wathi thoko ya na gũkũ ũguo rũgongo ciothe nĩ ciarũgamire. Ũndũ ũcio ũngĩ niĩ ngwendaga kuga no kuhĩ mũno nĩ ũhoro wa barabara ĩrĩa ya Ithagani. Barabara ĩyo Ithagani nĩ matwĩrĩire ihinda inene mũno. Mũmbunge ũrĩa warĩ kuo na tũkauga ahurũke ũhoro nĩ atwĩrĩire bara ĩyo matukũ maingĩ mũno, ararũgamĩte mĩaka 14. Barabara ĩyo atwĩrĩte nginya no amĩkĩre mabati. Ndigatiga kuga ũguo tondũ nĩguo augĩte. Ũguo ihinda rĩrĩ thirikari tondũ nĩ ĩgũka rĩ, nĩ matige gũtũhenia na ũhoro wa barabara ĩyo, eke matwĩkĩre kĩndũ tũrona, eke matwĩkĩre kĩndũ ona ithuĩ tũkũrĩra mĩaka ĩngĩ ĩgũka. Kĩoguo rĩ nĩ ndĩramwĩhoya na gĩtĩo mwĩ thirikari, twĩkĩrei rĩu kĩndũ tũrona. Ti atĩ ũmenya Ruto nĩ augire twĩkĩte thirikari uga tũkamĩthura na ciĩko iria ĩkĩte. Rĩtwa njĩtagwo Francis Kariuki na ndĩ mũikari wa gũkũ Mĩrangi-inĩ. Wa mbere niĩ nguga atĩrĩrĩ, thirikari ĩna mahĩtia manene mũno. To woka Nyandarua County hĩndĩ nginya hĩndĩ ya Uhuru nĩ twerirwo twĩ marginalized. Tukauga atĩrĩrĩ, okorwo nĩ tabarĩra ta ya stadium ya Olkarau rĩ, nĩ matige kũmĩtwara kahora. Ta rĩu tiga Methu aumbũthũkire na ndeto icio rĩ, ona bari icio ciothe President Ruto eranĩire ciothe nĩ ciarũgamĩte. Stadium ya Karau ndĩrarĩ hau iyo na ndĩronire nginya kũu gatabira karenja kahora karegucia, gũtirĩ na mobilization ya gũtengeria project icio. Tagwo Ng'ang'a wa Njeri na Kariuki, mũikari wa gũkũ Mĩrangi-inĩ, na haha tũrĩ nĩ mũhaka-inĩ wa Naikuru na Nyandarua. Na rĩu tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ ũthii wa na mbere rĩ, tũrona thirikari nĩ ĩrageria gũcokia, nĩ ĩratwara project ciayo kana development ciayo kahora. Tũtiramenya kana yetereire mũthenya ũrĩa ciaca igakuhĩrĩria rĩ nĩguo kũrugũria. Ta rĩu ũngĩrora thoko ta ĩno ĩ haha Ndũndũri rĩ, thoko ta ĩno kuma rĩrĩa yanjirie gwakwo rĩ, mathiĩte mamĩtwarithĩtie kahora na ti atĩ nĩ mbia hatarĩ, na ti atĩ nĩ mabundi hatarĩ, na ti mainjinia magĩte Kenya. Tũkauga angĩkorwo andũ matũire mĩkĩra-inĩ ya bara rĩ, andũ a thoko rĩ, andũ a thoko nĩ ũndũ mangĩgerwo nginya nĩ rori. Haha hageraga rori transit ikuĩte mĩtĩ, herĩ gakũgũtha bambu harĩa, ngari ĩkagũtha bambu, mũtĩ ũkagarara andũ a thoko, ũndũ mangĩgerwo ngero. Koguo twarora rĩ, thirikari nĩ ĩgerie gũtũrorera hau mũno na ĩgerie kũharakisha. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa bara. Twarora ta bara ya Ngorika Ithagani, Ngorika Kanyĩrĩrĩ, tũtũire tũhenagio. Ta rĩu metereire ihinda rĩa gwetha mũmbunge wa Olkarau, megũka rĩngĩ na maheni mangĩ matwĩra nĩ gwĩkĩrwo rami, magazeti na meke maũndũ marĩa mothe megwĩka, no citigakinyanĩra. Ũndũ ũrĩa tũroria thirikari rĩ, nĩ twĩragĩre ciĩranĩro iria cigũkinyanĩra, na tondũ ciunagwo rũkomo kĩmenyere, thirikari nĩ njĩre na ĩkerorera, reke tuone ũrĩa megũtwĩkĩra. Ũcio nĩguo ũkĩrĩ uge wa aikari a gũkũ, kũmwe nĩ Naikuru na kũmwe nĩ Mĩrangi-inĩ kaũntĩ ya Nyandarua, na no tũgũkorwo tũkĩaranĩria na aikari a matũũra mangĩ matiganĩte nĩgetha tũkĩigue hihi mawoni mao megemainie na ũkinyanĩria wa tabarĩra citiganĩte iria ciakorirwo cikĩĩranĩrwo nĩ thirikari. No gwa kahinda gaka ngũcokerie Moro studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.